Atungatĩri a kuma mwena wa Mang'u nio Mang'u Clergy ni maragwitira Mang'u Healing and Restoration Crusade ya thiku inya kirumaniririo iria igakorwo kuria Mang'u handu hetagwo ha Msafiri. Niyogoka ukudio kiugo ni Bishop Dr.Margaret Wangari wa ACF Banana mari hamwe na atungatĩri a Mang'u region. Ni kuma Thursday ya mweri 20 nginya kiumia tariki 23 kuma thaa 9 cia hwaini nginya thaa 1 cia utuku wa muthenya. Oho ni gwakorwo na mataro maria mahikanitie mari thiini wa utongoria wa kanitha mweri 19 mweri wa June iria igakorwo kanitha-ini wa Christian Church International CCI Gatukuyu. Mishemanio ya revival meetings igakorwo kanitha-ini wa Christian Church International CCI Gatukuyu kuma mweri 22 nginya tariki 23 kwanjia thaa 11 cia hwaini nginya thaa 2 cia utuku. Niyogoka turathimwo tucokaniririo na tuhonio miturire-ini itu Mang'u Healing and Restoration Convention tugitongorio ni Dr. Bishop Margaret Wangari wa ACF Banana na inyuothe muri anyiti ogani. Tumiriri no wareherwo ni Pacific Waves Television USA.